Kĩeha kĩgirĩko nĩ kĩgomeire ikari taũni-inĩ ya Narok thutha wa indo cia mamirioni ma mbeca kũmunda mwaki ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ. Kũringana na James Waihenya, ũmwe wa arĩa marekinyirie mwaki ũcio ũtanatherema makĩria, nĩaugĩte thima mwaki nĩ marahiũhire kũhoria mwaki kuona nĩ ũngĩratheremire nginyagia nduka-inĩ nyingĩ. Tunashukuru Mungu kwa wananchi kwa ile kazi wanafanya mzuri ya kujaribu kujiokoa kwa mikasa kama hii, ingawaje tunaona bado tuna shida sana katika mji huu. Kama sisi wananchi ndio tumeshirikiana, hii moto ingekuwa imemaliza hii manyumba yote. Kati sasa unaona hata vile unaniona hivi niko mbichi. Tumeangukia kwa shimo, tukichota maji, tukimwaga kwa manyumba. Mwena-inĩ wake mwonjoria ũrĩa ũrahĩrĩirwo nĩ aratarĩria ruo na kĩgirĩko gĩake. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.